twarenda matiga irathi na ni ndakeba njuke guku nigetha ngeririe mbeũ njithi kamwira tukionane rucio no ngeithi nyingi muno mena cio ngeithi ni twaciamukira asante sana karibu sana asante kuma ririgana last week mwale na wahianyu twari na wahianyu na tugitwara no wega na tugikiaria muno maundu maingi na ni gukurukaga na haha ndaigwa ngitwo ati anti wa kamacini ni ndaririo horo atu macini muno haha andu matige kuhuthira tu macini nu ndiu kile gitubire makijite ogwo no tire twariega ona kama makijite anti wa red flag wa kamacini retiroka wega na nini retiroka wega na hado cia kwa ikire ho ndetaga Antitrufena thini wa Facebook koguo muno mirire na TikTok ndetaga Antitrufena muno mirire na muno mirire fiu yes karibu sana ni undu wa mahinda tuguthie tugwite emwe kwa emwe ciuria-ini na tukwambia nayo iki kia mwana ke urauga atiriri na miaka 24 na kagwa he is not interested in dating na kagwa kuria rutaga ri there are very many ladies, beautiful ladies ni arameta na ni mamwiraga ni aramakenia no we kagwa he is not interested in dating na kagwa ri he murata wake wiriga kumwira atiriri miaka ria kinyetie na ndari interested na dating ri no akorio ni ari gathina kangi riu arori atiriri at my age at 24 is it abnormal gukorwo ndina that kind of feeling mwanake wa miaka 24 ri ni afatire gukorwo hihi onokorwo ti dating serious ri aingirite kiharo na akambiriria gukirorera airitu athaka muiritu hano uguo no kaingi miaka we ngikinya no korwo nduri ni uraigwa ndurire ndikurika kiharo ri he maundu maingi muno macungagiririo guo undu wa mbere no akorwo ari na childhood trauma akorwo ringi ri ni mundu wa abuse ro either physically kana ringi sexually kana maundu maingi akihana ta hahamithio kimeciria kana kimwiri kana maundu maingi emunini no nducio ndari hota ku process riu koguo ri agakura atendete na agakura emenete agakura etikitia atiriri angikorwo ndionirio wendo hihi ni family itu ri gutire mundu ungi unginyonia unginyonia wendo nayo childhood trauma ri ni tumaga mundu age confidence na kuria muiritu ri kana kuha muiritu ri no nginya ukorwo na confidence tondu ndukigithia hario ukiroraga thi uguo ukiyunangaga riu koguo ri ndenda kumwira arore macungiririo ni ha undu uri ungi no akorwo hi ni mundu wa datete akidate agicoka akiringwo heartbreak go heartbreak ri akigwa fiu ni akua ngoro na akiona hihi airitu othe tamahana-ine riu akiuga atiriri ona ndikageria ringi koguo maundu macio mothe ni akubatara arore one no ari wa miaka 24 ri bado ari ona chance koguo arore ni maundu mariku no mbere ndaya erute kwiyenda na kwiyitikira o uguo ari tondu mundu eendete na yitikira ri ni akugia na confidence ya kuingira kiharo na kwira muiritu nini kwendete haya hena kiuria kingi this is a lady arauga macamanirie na aman na kuga mudurumi uyu ri nake akoretwo a divorce mutumia na agaikara ta mwaka umwe na kaguo makiambania wega muno things have been good no akauga atiriri rimwe mari miario-ini ri ati mudurumi rimwe ni a confusaga akamwita ritwa ria ex wake nakagwa riu not once not twice nakagwa riu kaundu gaka ni gacokete kumuhe wasi na roria anti could this be a red flag in this relationship riu ri kaingi na kaingi ukigwa mundu akigweta mundu kana agwete kindu ri ni kuma meciria-ini ikarutwo ni kanua na kaingi etagwo slip of the tongue na kaingi ri mundu agwetaga mundu ri areciria kaingi na kaingi andu matigana ri mundu ucio ni acokaga he stage ikoragwo missing stage etagwo missing stage
andå nä macokaga å kaigua nä å rabå mici ona okorwo ndåramwenda kana okorwo nä mwatiganire andå aingä nä makonfusaga stage ä no tarä gå cokanå arenda må cokanå rä u må thuri å yå rä no akorwo akä rä missing stage ä yo akambä rä ria gwä ta å yå x wake kå mwä ta x koguo nä kuonania meciria make rä matikä ihå rä two nä x haya undu uria ungi naguo ri no agikorwo atiriri matigana na mutumia wake ri ahoya uyu ri angarona atiriri agona koforia meciria maramuihura kiongo riu ngoro yake ri ndiri kuri uria ngoro yake ikuri x na ndirauga uguo niguo no probability ndiracaria tondu muthuri uyu ndagituhete story yake riu we hari muini waugire atiriri ngoro yakwa iri muru ona thii kuria guothe athii augaga ngoro yake iri uri muru riu na ya muthuri uyu ri no korwo iri uri muru ikorwo atiriri iri okuri x wake mundi tu ni rabatara kwariria muthuri uyu na maikare thi akimwire ndamwire atiriri ndarakena tondu aramwita x na ni uru mundu angikorwo witagwo ritwa riri all of a sudden mundu agagwita x na niwe wakwirire ni matiganire na no makorwo ringi main communication but either way ritwa ria x na meciria ma x ri me hari muthuri uyu tondu kaingi ndungigita mundu undu uteciritie no tutarauma ngoro-ini yaku uyu ni kaundu ke meciria-ini make na mwiri tu angihota kumenya o amwaririe na nikio ndaugire atiriri angikorwo ni uradate muthuri utete mutumia kana matiganite na mutumia ri no nginya wike due diligence nene muno wambe umenye nginya kuria makinyanirie tondu ni mathiaga uguo ringi na mutumia uria agacoka mucii but either way ni maikare thi marie na akimwire uria araigua hindi ria aramwita x anga x horo wa x naguo to muhuthu murito but maybe over time ni auki get over the x akako ni matigania tondu akiwa ni ma divorce no korwo hi ni kumumenyera na hi kumwiciria but either way haha communication ni rabatara haya no ngi arauga no no mwiritu onake arauga atirire macamanirie na jamaa akauga jamaa ni mzuri but he is ever busy man akauga maita maingĩ nĩ ekoraga nĩ ũramuhũrĩra thimũ na rĩmwe he does not call back na rĩmwe amutext agaikara ngĩgacokia ndũmĩrĩri yake na amũria akauga atĩ akoragwo busy rĩu aroria atĩrĩrĩ anti mundu koragwo ri busy relationship ini ri am I alone in this relationship wendo ndungituma uikare wi busy na tukiuga atiriri ndungiaga ona second 30 cia kuoya thimu tondu ni werwo hairi ucokie hai kaingi kiugo busy ri gikoragwo kiri excuse na agikwira ati busy ri no akorwo atiriri ndari na interest nawe tondu tugire dating in interview aigwe vibes icio ni ciathira tondu vibes huisha ru aigwa ni ciathira ri njira ria njega ya kweheria ri ni gwikipu busy kwehe busy haya nawe ri ugatinda hau ukandika good morning kiroko ugaikara hau igakorerwo nginya ni good night ukandika ru ningi good night ugo good morning na good night ri waciandika muthenya umwe nawe ndunerwo good morning ona ndanakwira good night kiroko iki kingi ningi ri ukawoya ukauga good morning ugu gutura uguo mundu wothe bisiri ndari hindi angituika bisi nawe na ungikona watuma message na ndiracokio wone ni wahura thimu na thimu ye atinda muthenya mugima ndinacokio wacoka ukona chat watumana ni hai na ndanacokia mundu cio arakwira atiriri niri ndiri na interest na tondu tugire dating in interview riu ni ubataire kumenya atiriri mundu ni mundu ranjiraga ni anyendete no ni arusi interest koguo no akoroti tini no akoroti we riu koguo iwe koragwo red flag nene muno tondu oxygen ya relationship ni kwaraniria ni communication you must communicate iwe koragwo iri pillar iria iholdaga relationship na ngiko kwaraniria ku gutiri kuori endu na tondu giki gitiranyitirira nyumba ni yagwa koguo mwiritu nyumba yake ni go na yaguithio ni kiugo busy na tukiuga kiugo busy ni red flag
gutire mundu akoragwo ari busy ni undu wa wendo andu makoragwo mena miaki mingi muno miaki itahana miaki ni anjirire hai ona ungikorwo nginya handu kamucemanio-ini ni uraga uguo kona kana ni akwirire hai busy ni gukwira arakwira atiriri ni ndiri na bata nawe uguo busy ngikaingira relationship-ini uanze kujipanga in fact break up yajagia na kigo busy aigua muthoni waigua ni mwambiriria kwirwo ndiko busy nyuma busy agadatida busy it's the beginning of the end lu ukamenya lu ino relationship irorete ogwo irorete irima ku yerekeire iria-ini yerekeire iria-ini iyo lu ni kukwirera kwira ndi road design irakwira atiriri utiri kundu turathi black spot ahead yes black spot ni kiugo busy haya so busy red flag mwanake auga nĩ wa mĩaka 24 na rĩu nĩ arĩga gũcemania na ndĩmako 27 years mũkũrũ kũmũkĩra na mĩaka 3 na nĩ arĩ mwana no akauga nĩ mũhiku no matikaranagia na mũthuri na akauga mũirĩtu nĩ amwendire no rĩu mwanake akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa amenyire nĩ arĩ mũndũ no onakorwo matikaranagia rĩ akĩmwĩra we hau ndehota no akauga the girl is very interested in me na akoretwo akimutindika for a couple of months ati ni arenda muhe mwana ati anataka kuwa na mtoto wangu amuonange karibu auntie please advise me we riu kogwo mwiritu uyu arenda mwana peke yes kuringana na uria rero ni riu mwanake maundu ma relationship ta akinyukia magutari akimura riu akimuhe mwana agitigo na mwana akionage mwana wake arenda mbegu na riu ndingenda kuhuthira thimu eno tondu ni rahuthirwo uru muno ni Gen Z makiuga atiriri mbeu ndiuma naguo no beuri ni bataire kumanwo hari mundu uri utagiriire tondu ta riu mwanake wangithi uguo oe muiritu uyu haya makigie mwana umenye magia mwana ni magia na attachment na riu mwanake uyu ndakauma muturire-ini wa muiritu nake muiritu akambiriria kumwira atiriri ni kiria ndendaga hari we no mwana riu koguo angikorwo matinyitithanitio ni wendo matiagirirwo ni gukorwo ona magiciria uhoro wa kwendana na rekei ndimwire kuonana kimwiriri to kuonana uria kwagirirwo gukorwo gwi casual uria andu matuaga ni casual kuonana kimwiriri ni attachment na riu ningi kugia mwana ningi riu igakorwo ni deeper attachment no andu aingi mationaga uguo andu aingi meciragia atiriri ati no uguo mwanake uyu ni ngwenda kumwira atiriri mwiritu ndamwendete no ni arenda mwana wake na arenda agie mwana nake na njira nguhiri arenda mbegu ndukanaheane mbegu hari mundu takwendete tondu riri ni we nduri ni ta factory kari producer wa mbegu hati udungi tinigi uthio kihurunjaga everywhere na angikorwo na mbeu ndiuma naguo ti mbeu ino andu aya ni mara interpret maundu moru ti ino ni mbeu ici cia kuhanda tani ungiathire ukorwo ni utigitie tubebe mundu ukiakwira ati ni utigitie mbeu thie ngaihuriririe hari ndio nirio mundu ugaga atiriri mbeu ndiuma naguo agacoka ikumbi akamurutira ki mbeu no tha ici ino tio mbegu iyo tio yaragiririo Gen Z ni gwenda kumwira tondu nyu mutiari ku hindi ino mbegu irerwo tiria area ni ya kuhanda koguo ti mbegu ici na mbeu yaku umana no hetu mundu uria wendete na mundu uria mwi serious muguthii rugendo ruru rwa kihiko kana murona ni mukahikania no uhoro uyu ungi wa guthii ukiheanaga mbegu kiuga ndiuma naguo kawe wi factory ya mbegu kari wohurunjaga mbegu kari muhuri wa mbegu kiganda giki giguthondeka mbegu ndagatikire ona hanini na ti mbeu etauma naguo ambiriria kuma na mbegu tondu we nduri bebe kana mboco weti we thirikari reke tucokie giki tutanathie bureki uyu ni muiritu arauga atiriri auntie I met a dramatic mama's boy no makiuria wega thaiga
nä å rä a kä ambä rä ria magäcemania na mwanake makiendana rä u areta dramatic mamas boy maikaranga thutha wa kå date for a couple of months makä hä tania na akä block mwanake na akä block thimå cia mwanake akauga rä u må thenya å mwe rä akorire mwanake må rango-inä gwake mokä te na nyina nä dramatic å guo akiuga mwanake mokire na nyina rä u kwarä ria må irä tu nä magakiuga na agä kä ingä ra na rä u magä mwarä ria ndarä thathaå ra makä aririe atä a no akauga atä rä rä nä agä tä kä rire no nä gå conokera nyina wa mwanake agä kä mwä ra nä megå solve issues na mwanake wake no rä u aroria atä rä rä anti is this man worth keeping rä u ingä cokia na thutha rä aca no nä ngå kä explain rä u rä mwanake rä arehwo nä kå ndäti marandäti no nä arehwo nä nyina tondå må irä tu nä amå burokire tondå må irä tu nä amå burokire na makä hä tania å ngä kaingä ra thä inä wa dating wone nyina nä aragå thingä rä ria mwanake å cio må no ä yo nä red flag tondå rä rä aragå thingä rä ria nä kä kaä mwanake å wao ahana atä a to gå korwo nä må rigo marenda kwä ehereria makå reherera rä u rä dating rä aciari ona maingagä rä ra rä rä hä ndä ä rä a dating ä no relationship ä no yatuä ka serious na nä yakirie matawa ma kä hiko nä mathire kwao nä maracirie hau nä ho aciari maingagä rä not dating å yå wona mwanake nake nyina rä u nä oka nä akå rehera mwanake ä yo koragwo ä red flag nä wona aroka gå thaithwo nä mwanake na nyina rä u tondå å yå nä red flag rä possibility koragwo rä rä mwanake å yå rä akorwo ena handå kana akorwo nä akoragwo na gathä na fulani rä u nä eragwo atä rä rä å yå hä ndä ä rä a akagä a na må tumia maitia make nä makarå ngara rä u koguo rä maigua mwanake he må ndå athekia hana rä makamenya bas rä u nä hä ndä tuona må ndå wa gå ikara na mwanake finally mwana witå rä u angä korwo kana akorwo mwanake å yå rä anahikania agä teanaga aciari magatuä ka desperate rä u rä nä ta harä a rä u maramå carä ria må ndå ũngĩkakorwo wĩ dating na no wambĩrĩria gũcemacemwo nĩ maini rũ nĩ mĩeri ĩigana ũna masista-ini rũ mabrothers-ini rũ nĩ maragũkenerera ũguo na mathaini rũ nĩwe ũcio na nĩ akũreheire kĩna nĩ okire gwaku ĩyo nĩ red flag makĩũragia nĩrĩ angakĩ he ũndũ marakũhitha wa mwanake ũrĩkũ wa mwana ũyũ wao na mwana ũyũ wao rĩ ũrabatara ũkamenywo ũkamenya we waingĩra kĩhiko-inĩ ndũgetĩkĩre tondũ ũcio nĩ wendo wa rĩrĩ waihera na nĩ conmanship yoka hau thĩinĩ wa relationship ĩyo ũracenjanĩrio kĩndũ hatarĩ kĩngĩ rĩu rĩ ũyũ nĩ wendo waingĩra no nĩ wa conmanship koguo abataire gũtiga mwanake ũyũ the fact that nĩ amũburokire na nyina nĩ oka hau mũrango-inĩ ĩyo nĩ enough red flag abataire gũtigana nake na ere nyina atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda ũhoro wa relationship ĩrĩkũ ĩno ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ũngĩtũma athiĩ na mbere na kĩhiko kĩu rĩ nĩ atĩ tondũ angĩkorwo nĩ endete mwanake no mũirĩtu atwĩra atĩrĩrĩ amburokire mwanake na akĩmũburoka ĩthĩrĩa koguo ĩyo nayo nĩ reason ĩngĩ tondũ ndũngĩkĩhota kũingĩra dating na mũndũ ũtendete wĩmenyerere mũno hĩndĩ ĩrĩa wona family-inĩ rũ ĩkĩingĩrĩra mũno dating yaku no ũkorwo marakuoya ta counselor nĩgetha ũikaragie mwanake wao kana ta medical hospital kana rehabilitation center icio ciothe nĩ ma red flag harĩa family yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra thĩinĩ wa relationship yathire bwewe ĩngĩ yathiĩ na yakĩtie matawa no ũthiĩte kwao no ũyũ ũrathingĩrĩrio mũhikĩre mũhikũre nĩ tũgũgwa support rĩ kaĩ dating yarĩ harambĩ atĩ nĩ agũgũikĩrĩria nĩ atigane nake Tiarabia ate jikiriria ate nyumagaria na ngiri 3 aca waigana wa 50 waigana wa 50 nyina akauga heni ni ngũgũikiriria ngũteithĩrĩrie sister ini ro akauga heni tũgũgũ support wendo ndũthiaga ũguo tondũ wendo umaga ngoro neno nĩ ngoro gũtihangio ĩno ti harambia ingĩra gĩkĩ nĩ kĩhiko
Hayatigia kuota thinacara reke twambe tuikerio hanini ni turacokereria na ati turupenda ngore gwaka bebe kayo ka muingi Username Investment ni baragwitira Cedarville Estate Juja. Ici ni buroti very prime cie kuria Juja na ni ndagika nini kuma Juja Farm Center. Barabara guku ni cia Maramu, ni thondeke wega na kwina mai na kwina thitima. Buroti guku marakwenderia thogora wa 695 695,000 na no rihe na installment ginyagia mieri kenda. Wona warikia kuriha thiko 30 kegwatira title yaku. Site visit mathiaga oro muthenya thaa 1:30 rucini ukoyo Kencom kana Juja Stage. Kubuku no ku SMS kiugo mugunda kuri SMS yao ya 20321 kana hore thimu ya 0725 000 222 0725 000 222. Username Properties Limited, a tradition of trust. Woikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie Total Energies iri haha na toguo tu Riverside Mall iri haha ni tondu waku we oka wamukira motungata matiganite na oho we uri na ibatara ya kwambiriria biashara ta salon, kinyuthi, boutique, coffee shops, bakery, mukawa na biashara ingĩ nyingĩ. Nafathi iri kuonene thiini wa Riverside Mall. Oho turi na nafathi cingĩiganĩra bengi, thibitari, duka cia insurance, cyber na studio. Mall eno iri na lift, garden handũ ũngĩhurũka na parking nene na ngitĩre o wega. Hathogora ũkawiarie. Kuhora makĩria aranĩria na Sheila kũgerera thimũ namba 0705 635 113. Riverside Mall, convenience, class and community. Mwaka uyu urimi wa mbembe nĩ biũ nĩguo twetaga urimi biashara. We Washiko we sawa urekiri atia? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Kolopa. Haya erateithia naki Wakim, urimi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Kolopa rĩ nĩ icembe rĩa urimi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Washiko nĩ aramenya urimi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetikĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Kolopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe, ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Kolopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biashara. Harĩ eka ĩmwe huhĩra kilo nuthu kũnina thangari. Wakim, yo tarehe ngũnia tũthime kilo na ite. Kolopa, thoma motaro ũtanahũthĩra. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Githigithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ũmũthĩ ndĩgũkũrũirwo ngĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo tanjĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ, ngari nene automatic na manual na instructor aitũ matitukomaga matũbundithagia wega nginya mũndũ akanyita kĩrĩa arabundithio. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kũrĩa ũraheo 15% discount ũkabundithio nĩ NTSA accredited instructors magatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent driver. Tũcerere Ruiru opposite Stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimũ nĩ 0721 328383. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813.
wa muthoni yo hodi goko ingiro wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi uri inaga ururu Penzi Spencer uko wapi? Tamu wako wa kipekee wakichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Nikio uiguaga ngiuga atiriri wendo na dating citituainwo ona gutire hindi wendo na dating kana wendo na dating na mbeca gutire hindi cigakorwo ci hamwe na ngiuga atiriri andu hindi ria mararia na makara dating ine ya wendo ri mabataire kweheria mbeca tondu mbeca ri hindi ria ciaingirio na dating ri mbeca nicio ciaragia muno na ngiuga atiriri angiko wi mwanake na ni uraditi muiritu ri tigana na maundu ma mbeca tondu ndire na uigiririki wa kuhe muiritu ucio mbeca gitumi ni kiriku ungiambiriria ku mix kana gutumira mbeca na dating ri ndure hindi ukamenya muiritu uri ukwendete na uri utakwendete no riu ri ungiambiriria gukorwo no dating ureka ri ni ukuhota kumenya muiritu uri ukwendete tondu he maundu mangi ningi ukurora tondu mbeca gathai uria ciikaga ciekirwo dating ri ni ikunikaga maundu maingi muno ona uri utari committed ri tondu ni uramuhe mbeca ri agetua committed uri utakwendete ri tondu ni uramuhe mbeca ri agetua ni akwendete koguo ungieheria mbeca ri ni ukuhota kumenya atiriri u ni anyendete no ndanyendete no ru anake ingi mareka uguo mambiriria dating ri makanjia gutuma mbeca no gutuma hindi ria nginya muiritu utakwendete ri akauga atiriri areke njikare o haha tondu ni arandumira ki mbeca kende yange mbeca tondu kimundu giki no kirandumira hindi ria mbeca icio igathira ri tondu ndakwendete no guthia gekatia no guthongaga koguo ria ndirauga ri na atigia kwira miario miritu ndiria ndukamurumirire nigetha ndukamurumirire ona no kwire kiundu wimene nigetha ndukamurumirire riu koguo ri nikio ndirauga atiriri okorwo ni mweana na muiritu na ni mauma thoko ni mwambiriria kudate ri tamba weherie mbeca muiritu akwira umutumire ya time ri ndugatume akwira murihire rent ri ndukarihe akwira ati aga jeka favor ri abotigane nake nginya ndagika iyo tondu nginya njika favor no ritia ria mbeca tondu ngigwa kigo favor nifanyie favor iyo no nifanyie favor ona ndufata in fact ona kungihotekeka abaume online nginya riu onake ume online tondu wauga nifanyie favor nayo murie gani ukuheo list yauma haha igakinya na kuria thika akwambiriria riu gukwira horo wa gasi akwira horo wake tokeni ni wocio ni aririe ndeto cia biro cia mai uguo riu ni wo gutwika riu niwe urariha koguo gitumi kia njire anake matige kuhuthira mbeca thiini wa dating ri ungiaga kuhuthira ni umenyaga muiritu uri ukwendete na uri utakwendete ino ti gospel ironia iritu muno no riu ri ndiragiririria maundu tamaya tondu nona riu mwanake uyu eciragia muiritu ni amwendete hari atigeire mbeca ri muiritu nake ri agitinia wendo wake no nona wendo wa madukaga na mbeca no ko ndamuheaga ri ni angiamenyire riu ri agwika ri no nginya amenye ati muiritu ndamwendete ni mbeca ciake endete na ruri agitigane nake tondu riu ningi angigia mbeca ri muiritu ni agucoka ningi hari agacoka athie mundu wana gutiganwa gutige ringi ino ni ex na ndagana cokerere ex haya dating iwe ngiaguthie ri amenyerere muno gutumira mbeca na dating tondu eko uguo ringi ri no agatigwo koguo mwanake ona wina mbeca pesa yako ni yako na ngiuga atiriri muiritu aheo mbeca ni andu eri either muciari wake kana we mwene tondu riri ucio atakire mutumia waku no ucio urahe mbeca ona tariu ati kuga ati ndire na token ri wikire ugurire muiritu token ne nyumba yake ri
nucio uragurira token na relationship to nginya work na relation ne interview ukugurira mundu token mukorwo na mutiagirirwo ni gukorwo mwi hamwe ningi ungimenya mundu ni akwendete atia o ukimuheaga mbeca ndungimenya turikia na giki naona kio gitiuranitwo muno no horo wa mbeca o ni muiretu arauga anti Trufena arauga ni areciria go flash ball ni kumiruta arauga atiriri mwanake o makoretwo ndugu na denwe nayo ri ni ya mwanake uyu ni wakagwa unfortunately mwanake ni erega kubutwo wira na riu maundu make ni manjitie kurituha muno tondu ngija ni akinyita handu ha kwanjiriria kwendia indo cia nyumba nigetha afford rent riu mwana muiretu arauga atiriri riu ni agite kaguoya akona riu ri mwana uyu wao ri angigakinya guka na ithe wa mwana ni anjiriria maundu ni manjia kumurituhira oguo ri akona ati ni mekuria thina we na mwana wake na nikio areciria kume flash riu ri ku flash ndari iyo tio solution tondu ona andu aingi matindaga makiflash ri possibility ya kugia ngiri ni raithi muno mwiritu afataire kumenya atiriri ati dara tigwiteithia areteithia hindi iria agukorwo akiruta ihuriri uria riu afataire gwika ni riri ni maria na boyfriend ino we athia acarie wira kana acarie ndu angika nake mwiritu ri nake mwanake acarie undu angika nigetha mwana uyu aciarwo arerwo mwana ego conceive ri ndagereirwo ni kurutwo tondu riu ri ona gitumi kira kiratuma mamurute ri no igwa ati ni gitumi gia kuga ati mwanake ni arafutirwo wira auga ni arona riu gwathi uguo ni makaria ruo we na mwana wake na riu ri angimi flash ri acoke agie ngiri na mwanake atari wira ri ningi no kumiruta ngimiruta he mathabu magirirwo ni gwika makuona atiriri ino ni opportunity itu ya kwanjia o haria ningi ri na nikio ndaugiria atiriri caria ona ningi mukingira thini wa serious relationship ri abai mu establish mwambe mucarie nginya mbeca na mwambe muicarie inyue ene koguo the option ya kuruta eyo ndingi support yo na hanini ni aciare mwana tondu ni responsibility yake ya kugia mwana nake ithe nake mwana kioru uria ru the father to be ona kiacarie undu angika maga gwika oguo ri mamiruta ri iyo tio solution ningi no urute na korwo no mwana umwe tu uragirirwo ngai akuhete nona na riu ri uhoro wa jenzi ni mathia na ihenya muno kuruta ihu ati nigetha mathie na mbere na muturire no ona ingi arenda na cemania na office ya counseling ri ni makoragwo na post abortion trauma tondu nayo ni ukaga imaringite muno na ni raithi muno kudeal na ihu wina rio tondu ni ugukigia mwana gukira kudeal na abortion tondu ni undu ta grievous irreversible riu koguo ri ni mamenye uria makugia mwana wa kugio na macarie hasos na mwana uyu ri no akuona kindu angiria ona wene tondu makiri na potential batha maitu namo ni mathira thinacara ni yakinya irecira umuthi tuhingire hau tugathi na mbere next week na ni ndagikena muno na handles ciakwa mutigakiriganirwo ni nditaga anti Trufena na thini wa Facebook munumirire nditaga anti Trufena ona TikTok munumirire muno nigetha tugakiaragia nginya hindi ria itari riera-ini na hena mundu witagwo Isaac Buthia wa Finels Properties ni akundumite ngeithi twaciamukira na ningi ni ndamwira congratulations tondu ni akonifirm ni aka receive award ya Star Brands tondu he is one of the big brands in the real estate koguo ni ndagi congratulate on air Mr. Isaac na ni urakiruta wira mwega nake ni turari handu turari ya keki ya Valentine cakes na turakigwa ri njega muno na ndirakimwira atiriri ndirakira Mr. Matthew wa Valentine cake Matthew wa Valentine keki yo ni agenia muno na no nginya ngagi kugeithia kiamukire ngeithi citu ndaciamukira sana ni ndakena muno ndi ndwa guthikiriria na tukonana next Wednesday asante thank you Auntie Trufena thank you so much no heceria ngibongerera yes relationship ya naigira kiugo busy ni guthirera thira ready fry see you